nituririkanaga Waweru Mburu gukorwo agituga binya thiini wa mirutire itu ya wira na kuruta wira ategutegemea mwena o wothe kana gukorwo akimbendereria mwena o wothe undu ria ona ithui andiki a mohoro twagirwo nukorwo tukiukinyiriria makiria tira tukorwo tukiruta wira witu makiria ivinda ritwerekeire mwaka-ini wa githurano wa 2017 Waweru thina wega ni turakwendete no mwathani arakwenda makiria. Reke njuge uhoro wa utungata na wira wa Waweru wa Mburu arari mumemerekia urerutire mumemerekia ginya akirehe undu radio-ini arakora gweketio thuthuria mundu urari na ngoro ya mundu urataraga na akera mundu hau hatithiaga oguo hahathiaga oguo na ni mundu to andu tu arendete ona bururi wake ni arendete na ndarenda kuona handu hagithio uru kana ona raia igitwarwo uru. Turamunyitite Waweru Mburu tari baba witu tondu ni mundu uratuheaga guidelines kana gatutara maundu ngurani na wakinya mucio gwaku gagiukeyuria muthuri ucio ni atianjirire arari jamba na ni mundu arerutagira na arari na musimamo na ndarari ungibogota kipindi kire giake kia ya Tadeka kiu ndurari ungimwira ugusaidi na mweno kana uyu